Gĩethere nĩ gĩkoragwo gĩthondeketwo nĩ indo nyingĩ mũno makĩria. Na ũmũthĩ ngwenda tũrike he kĩndũ gĩgwĩtwo hakinya nĩ ũigithia, investing, mũno makĩria thĩinĩ wa real estate. Mwaka ũyũ ũratariĩ atĩa? Tũngĩikara thĩ tũhũre ndurumeni kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie 1st of January nginya hau tũkinyĩte, nĩ makinya marĩkũ tũkinyũkĩtie? Nĩ challenges irĩkũ ciĩkuo? Nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo makĩrĩ kuo? Nĩkĩo tũkwarĩria na Leah Muthoni, nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene kũrĩa mwena wa Vasco Properties, na gũtirĩ mũndũ ũngĩ mwega wa gũtũhe insight tiga we ũkĩrĩ kũu thĩinĩ, agĩtwĩre nĩ atĩa tũĩ, what are the hits, what are the misses. Ndora nĩ ĩkoretwo igũrũ. In fact, ndĩrarĩ handũ Muthoni ndathiĩte gũthondekerwo, thaa ĩno nĩ ĩranyihithagio. Rĩu njikarĩte hau nĩ wendaga kũigua ũrĩa andũ marateretanga tondũ Very true. ithuĩ amemerekia tuoyaga research tũkuma ground. Ĩ, mũthuri ũngĩ akĩingĩra hau nĩ anegenire mũno ũrĩa ena mwako, na mwako nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. Akiuga niĩ last year ndagũraga thimiti, anga mũhuko ndagũraga atĩa, rĩu mwaka ũyũ mũhuko wa thimiti ndũrahutika. Ndĩramenya ũguo. Yes, rĩu tũkĩaria ciĩgiĩ investing na real estate, ngwĩciria hihi ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũngĩkĩrora na gwĩtarie. No mbere ndayo, ũkoretwo hana atĩa? Ah, ngoretwo ndĩ mwega. Kuma hĩndĩ ĩrĩa njirĩga haha. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũhe kamweke gaka. Ha marĩtwa, maybe andũ arĩa marenjendorera mũthenya rita rĩa mbere, njĩtagwo Leah Muthoni. Nĩ niĩ mũigithia ũrĩa mũnene ama CEO kambuni ĩtagwo Vasco. Tũkoragwo Vasco Real Estate. Ithuĩ twendagia mĩgũnda na tũkoragwo harĩa Thika, Chania Quick Mart building. Rĩu njũkĩte haha ona nĩ ũndũ wa kũnjĩta tũkĩhinga mwaka nĩgetha tũke tũteretange ũhoro wa ũigithia, ũrĩa gũkoretwo kũhana in terms of business. Na no ngwĩre, my sister, maũndũ makoretwo me very, reke njuge, not very hard, Hard. but very slow. O kahora. Tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa tugaga tũtirĩ na mbeca rĩ, tũtiendaga kuga gũtirĩ wĩra, tugaga things are a bit slow than Nĩ lugha ya kĩrĩa ya kĩrĩa to be soft, yani tũtirenda gũkorwo twĩ harsh atĩ ĩci gũtirĩ na mbeca, but things have been slow. Tũngĩrora na mĩaka ĩrĩa ĩho ĩhĩtũkĩte rĩ, nĩ ũkũigua andũ magĩkaya. Ũkoretwo wĩigithia-inĩ wa real estate how long? Yes, for the last 10 years. 10 years. For the last over 10 years. Na nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, okay, there are so many factors, he maũndũ maingĩ macontributaga matũmaga nĩkĩ kĩrĩa tũmĩte gwĩke atĩ gũkorwo kwĩ slow. Ũndũ wa mbere, nĩ tũramenya yani especially ũhoro wa ĩtagwo atĩa, in terms of cost of living na ũhoro wa maguta. Hĩndĩ ĩyo Oh, ciothe really? ũngĩigua maguta nĩ mathiĩ igũrũ, tau nĩ ndaroraga hĩndĩ ĩrĩa ndokaga Nairobi, ndekĩraga 1,000 ngari kuma Thĩka. Thaa ici 1,000. Ũgũthiĩ na ũcoke, no thikũ ici 1,000 rĩ, nĩ yakũheaga 1000, nĩ yakũheaga liters 8. Thaa ici rĩ, ĩrakũhe 4. 4 liters, yes. 4 liters. Andũ arĩa mairũ arĩa makĩrĩ na ngari nĩ ũkũhota gwĩka atĩ na nĩ ĩrategemea ngari ĩrĩa ũrakĩhũthĩra. Ũrĩa wĩ nayo. Ĩrĩa wĩ nayo. Hĩndĩ ciothe maguta mangĩthiĩ igũrũ, maũndũ mothe automatically nĩ mathiaga igũrũ. Mũndũ ũraruta kabici kũrĩa, mũndũ ũrĩa ũrarĩma harĩa Nyandarua, nĩwona i kana transport yarĩhagio 1,000 kana 2,000 Nĩekuongerera. kana tuge 5,000 gũka Nairobi, thaa ici ĩrakorwo ĩ double. Rĩu kabici kana ĩroimaga 10, nĩwona ĩkuma ta 20. Maũndũ mothe, kana nĩ mũhuko wa thimiti ta ũrĩa ũrakiuga, kana nĩ ũraimaga 300 kana 500 rĩ, ũkona nĩ ĩraima almost kĩ. Koguo automatically rĩ, hĩndĩ ĩrĩa maguta mathiĩ igũrũ, nĩ kũmaanisha atĩrĩrĩ, ona kĩ, ona mũtũrĩre nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũgũthiĩ igũrũ. Nĩkĩo ũrona these are some of the factors iratũma gũgakorwo kwĩ very slow. Arabu na andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩ, in terms of investment rĩ, kamũcara no karĩa Na rĩu nĩ karakunywo mwaka ũyũ gakunyĩtwo. Na kwĩnona maũndũ maya ma housing levy, nĩwona hena NHIF, hena PAYE na hena NSSF, maũndũ ma rĩu rĩ, tũramongerera kĩ? Ona rĩmwe ũkaiga atĩrĩ, rĩu nĩ niĩ nĩ kambuni yagĩrĩirwo nĩ kũrĩha kana nĩo magĩrĩirwo nĩ kũruta mũhuko-inĩ? Those are the contentious issue, na nĩkĩo ũrona tũrenda public participation maũndũ-inĩ maya nĩgetha moke meke, tondũ ndorĩte igoti nĩ rĩrarũgamĩtie, ningĩ kũrerwo aca, no mwaka ũndũ ũyũ ũtuĩke kĩ. Mũtongoria bũrũri mairwo macoke ground, ma formulate a policy. Koguo ti atĩ nĩ mũtige gũtinio, nĩ gũthondekwo watho, mũthiĩ na mbere na kũrengwo, mũthiĩ na mbere na kũrengwo. No rĩu rĩ, at the same way, at the same time, nĩ tũrarora in a good way also the government, reke twambe tũmĩhe time, tondũ hĩndĩ ĩrĩa maraiga nĩ menda gũtwakĩra manyũmba rĩ, reke tũrore ũrĩa megwĩka atĩ namenya hĩndĩ ciothe gwĩkwo kũ formulate policies rĩ, rĩngĩ nĩ ũndũ wa mokaga nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa wega witũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingiuga atĩrĩrĩ, thirikari ĩno hĩndĩ ĩno yokire rĩ, Nĩ tawe ino nĩ tũkoragwo na goals, na ithuĩ andũ aingĩ twathĩa thigũkũ ici rĩ, tũkorwo na goals, nĩ ndĩrenda ndĩrona rĩu ũkongerera kawĩiti. Eh, of course, thaa ici no ndĩa na mahoya. Na ndĩa na mahoya. Gwakinya January rĩ, andũ makaririkana ũhoro wa kĩ, na hĩndĩ ĩrĩa body ĩratuĩka transformed rĩ, tuge nĩona hĩndĩ ĩrĩa tarĩu nĩ ũndũ wa fast, mũndũ ũraiga atĩ reke njuge kũ detox, ndina ta tũngĩmĩta na Gĩkũyũ. Kũruta gĩko mwĩrĩ. Gĩko mwĩrĩ, nĩgetha ũnyihanyihe. Hĩndĩ ĩrĩa mũthenya wa mbere ũkanjĩrĩria karũgendo kau, wa kerĩ ũkaigua woi nĩ kũritũhire. Karitũha. Ĩrĩa gatatũ no ĩgĩkinya thĩ ĩngĩ, thikũ ya gatatũ, ya kana rĩ, mwĩrĩ ũkanjia kũmenyera. Niĩ ndĩra, in fact, ngĩũka rũcinĩ nĩguo nyonire that example. Nĩ ta thirikari nĩ hĩndĩ twamĩhe ihinda, na nĩ tũrerwo nĩ mũnene atĩrĩrĩ, ĩhĩ, etererai, nĩ tũrenda tũramwe tũtigwĩka subsidy ya kĩrĩa, reke ya maguta. Ĩĩ, reke andũ arĩa mararĩma rĩ, reke tũmahe bataraitha iria cina bei kĩ ciĩ very low, you so tũmũhe na very good prices, nĩgetha kĩ maũndũ nĩ mageka atĩa in the next 2 years or 3 years. Thaa ici rĩ, thirikari ĩno rĩ, twĩna mwaka na mĩeri 3 kuma yoye wathani. Nĩ hĩndĩ kana rĩu kanjia Ĩĩ, rĩu nĩ hĩndĩ gũthiĩ. Maranjia kũ formulate rĩngĩ, ũkona ai haha hena mwĩhoko. Even your skin, hĩndĩ ũranjia nĩ nĩ ũcenjagia, ĩkaga gũtuĩka oily, ĩkahana rough, ũkoiga ui mwathani, ndĩraigua ndĩ gũkagĩra, no no gũkagĩra. ka glow. Koguo rĩu ingĩenda kwĩnda mũigithia rĩ, no tũtũragio nĩ mwĩhoko na Bibilia no na twĩragwo atĩrĩ, andũ arĩa matũraga na mwĩhoko rĩ, nĩo magekaga atĩa? So nĩ tũretĩkia thirikari ĩno nĩ tũgũtwarwo kana nĩ ĩrĩa twerirwo so ya bottom up. That's why even me being myself Yeah, you have na reke njuge ũhoro wa kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ tũhoere nginya arĩa mekĩ me wathani-inĩ, nĩgetha matue matua megũtwage. That's true. Koguo rĩ, wĩra witũ rĩ, nĩ twamathurire tũkĩmaiga harĩa gĩtĩ-inĩ, wamũthurire na ũtamũthurire, we have an obligation kũmahoera Ngai ĩke atĩa. Koguo nĩ tũretĩkia thirikari ĩno Nĩguo kũrĩa kwagĩrĩra. matwĩrĩire by this year, tondũ mwaka ũyũ ndũkoretwo kweri wĩ mwega, ni we can feel. It has been rough. It has been fun. Na andũ arĩa othe me business-inĩ rĩ, either ũkona mũndũ rĩ, nĩ ageria gwĩka atĩa, kũ downsize, Ku downscale. Kũ downscale, kana maũndũ marĩa wekaga rĩ, tarĩu nĩ njũĩ kwĩ kambuni nyingĩ itegwĩka party. Yume kũ? Thengĩ end year party mwathiaga thengĩ kana hihi Angĩkorwo mũka na ingĩ downsize kana ciĩna struggle cia kũrĩha rĩ, nĩ party. Yes, kana mwathiaga thikũ 5 mũgatwarwo Naivasha rĩ, ũkona mũratwarwo thikũ 2 kana 1 ya gũthiĩ na gũthiĩ na ũrare na ya gũcoka. Gũcoka. Ona we mũndũ kĩũmbe rĩ, niĩ njugaga atĩrĩ, hard times, yes, they are there, but how do you embrace it? No gwĩbanga atĩa? Ũgwĩbanga atĩa? He maũndũ wekaga ũkamenya kana ndathiaga kũrĩa kanyama everyday, nyũmba yakwa ĩrĩagwo kanyama rĩ, o mũthenya rĩ, nĩ ngũtinia. Ũkũnyihanyihia. Ũkũnyihanyihia, ũrĩe mboco na ndengũ, na icio nĩ irio njega, nĩwona ũkageria gwĩka atĩa, Kĩrĩa kũ mitigate. Ndagĩtarĩ araigire nyamũro ti njega. Ĩni, kana nĩ ũhoro wa thitima, andũ arĩa rĩngĩ tũthiaga mawĩra tũgakia thitima ciothe rĩ, thĩ icio ũkona nĩ ũrageria gwĩka atĩa rĩu, ũka downsize. Kana nĩ waheanaga gwaku obici rĩ, andũ arĩa mandĩkĩtwo rĩ, mwaheagwo lunch na kĩrĩa rĩ, ũkona mũraheo gacai, ũkerwo ũka na ga snack gaku. Ĩĩ, wĩbange. Koguo maũndũ maya mothe rĩ, mwaka ũyũ ũkoretwo, reke njuge, ũkoretwo wĩ very slow. Generally. Generally ti ta ũrĩa kwarĩ ho mĩaka ĩngĩ. But this is also, I'm looking it in a very good way, tondũ thaa ici arĩa mekuoya advantage ya thaa ici to structure yourself, next year it will be a booming for those Na businesses. nĩho ngwenda tũke, tondũ gũtirĩ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mawega maguo, na nĩ tũkũrora what is the good side ya mathĩna maya meho, tondũ I'm sure nĩ hekuma kĩndũ kĩega. Mwĩrori wa Kameme TV, tũraria ũrĩa mwaka ũkoretwo ũhana, ĩgũkorwo tũkĩrora mũno makĩria hakinya andũ arĩa megũkorwo makĩigithia, ĩkorwo nĩ mwena wa real estate, andũ arĩa makoretwo makĩigithia any investment, ũrĩa gwĩtarire. Tũkĩamba twamba mũthingi witũ, twaiga o ũrĩa tũkĩũĩ na ũrĩa tũkoretwo tũkiuga generally, mwaka ũyũ nĩ ũkoretwo wĩna moritũ matiganĩte, no rĩu haha tũgũkĩenda kũrora nĩ maũndũ marĩa mawega marĩa megũka na moritũ mau. No mbere ndaya kũmenyithia atĩ ona gũtariĩ ũguo, no ndĩrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000, ciringi 300,000, kana ciringi 10,000 ita bonathi, ũkorwo ũkĩnengerio o ithaa rĩothe harĩa thĩinĩ wa Mpesa yaku. Paybill nĩ ya 137171, account nĩ kwandĩka ndemwa K na gwĩkĩra ciringi ciaku 99, icio nĩcio ũraigithia na ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi ngiri 300,300. Nĩ 137171. Ndemwa ũrekĩra K hau he account name na ũgakorwo ũgĩkĩra ciringi ciaku 99 nĩ kũigithia, ũkehotanĩra ciringi 300,000, 100,000 kana ciringi 10,000 ciĩta bonathi. Mwaka waku ũkoretwo ũhana atĩa? Hihi he mwaka wanjĩtie na ũraigua ta ũrĩa Lea auga ũkoretwo ũgĩthiĩ slowly, ĩ kana ũkahora ũkona ũrĩa ingĩrawambatirie rĩ tiguo ndĩrawambatirie, kana he wakwamire? Rĩu rĩmwe nĩ twendaga kũrora maũndũ na njĩra ĩtiganĩte, kana we wendaga kwambia nĩ wambĩte kũnyitĩrĩra. Tũgĩũka he mawega rĩ, nĩ mĩeke ĩrĩkũ ĩho thĩinĩ wa, I can call it crisis ĩno kana kĩhuhũkanio gĩkĩ rĩ, nĩ mĩeke na nĩgetha tũkĩmenya tũgĩbanga rĩ, nĩgetha in the 2 next 3 years tũmenye nĩ tũkũreap kana nĩ tũkũgetha? Ũrĩa ingiuga rĩ, I'm looking it in a, ũndũ ũyũ, andũ arĩa megũkorwo he kĩndũ gĩtagwo persistence. Kũgiginyana. Kũgiginyana, persistence, na gũkorwo yani gwĩka atĩ kũ strategize. So by the way, andũ arĩa me wĩigithania na andũ arĩa me biacara-inĩ, ĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩka atĩa, even not yeah, kũ relate wega na your customers, your suppliers na kĩ na everything, na gũ strategize yourself, tondũ ndĩrakwĩra next year it will be a booming. Oh, really? Me, that's what I look at it, tondũ atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, ĩhaga ĩkiumwo. Ĩhage kiumo, ĩ nĩ ng'aragu rĩrĩa mwĩ Hĩndĩ ĩrĩa kũrenda gũkĩa rũcinĩ, tarĩu tondũ njĩraga gũkagĩra ithaa 10:30 rĩ, 10. 10. Na 10 nĩ ũcereirwo 10 rĩ, biũ. Na nona hĩndĩ gũkoragwo na Na nduma. nduma nene, no ĩkonithagia atĩa nĩ gũkĩa kũrenda gũkĩa. Thaa ici kwĩna moritũ makĩrĩa rĩ, nĩ kũmanisha atĩrĩ, andũ arĩa mekũmĩrĩria, tondũ andũ aingĩ kĩrĩa mekaga mistake nĩ kuma moimaga. Tau nĩ njũĩ mũndũ akona okorwo mũndũ nĩ ahinga mĩrango, mũndũ nĩ ahinga kawĩra karĩa ararĩ nako tondũ ndarahota kũrĩha rent kana kĩ workers. No andũ arĩa mekũhota kũmĩrĩria, acio nĩo mokaga makora kĩrĩa rĩu mokaga ũkona business ciao nĩ cianjia gwĩka atĩa? Cia mbarara. Nĩ cia mbarara. Arabu rĩrĩ, ũĩ ta mũigithia rĩ, kana mũndũ ũrĩa arĩa me biacara-inĩ rĩ, what is the unique are you going to do to offer to people out kaũndũ there? Kau ka mwanya. Kamwanya. Ta rĩu rĩ, nĩ njugaga atĩrĩrĩ, ta rĩu ndĩ gwĩtagwo atĩa, the CEO of the company. Ĩ, mũrũgamĩrĩri mũrũgamĩrĩri mũnene. Mũnene wa kambuni rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tau thaa ici ũngĩũka kuga nĩ ũrenda wĩra rĩ, ngũkwĩra gũtirĩ. No ũngĩũka na proposal, njĩre atĩrĩ, "Lea rĩ, I have this proposal." Ndorete ngona ũũ. Ngona no ũũ na no gaciringi, tondũ twendaga kũigua gaciringi ke bengi. Ĩ, no ndĩmuongerere. Tũngĩka ũũ no ũũ, no no tuongerere. Tuongerere kĩ kaũndũ ũkona nĩ nda create position, nĩ nda create mweke wake, tondũ nĩ aroka gwĩka atĩa? So kũrehe value. Thank you, that's the word. What value are you? Na nĩguo njĩraga nginya andũ arĩa tũkoragwo nao harĩa kambuni-inĩ, nĩ value ĩrĩkũ ũrongerera? Ũrongerera. Na let me tell you, ona gũkũ nĩ njũĩ nĩgetha ona hĩndĩ gũgathiĩ kũnyihanyihia rĩ, mũndũ nĩ akarora ũyũ nĩ value yake ĩhana atĩa, nĩ kũmweheria. Why do people retain people? Nĩkĩ gĩtũmaga ũikare kambuni-inĩ? Nĩ ũndũ wa value ĩrĩa ũrarehe. Koguo rĩ, kĩrĩa ingiuga rĩ, andũ arĩa me biacara-inĩ, yani nĩkĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka in your business nĩgetha kũ remain relevant? Koguo ũrĩa ngwendaga kuga rĩ, mwaka wa 2023 nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ. Thengi maũndũ biacara iria twekaga rĩ, ũkona hihi nĩ warĩ na turnover ya nene rĩ, thaa ici nĩ nyihĩte na kĩrĩa. No 2024 nĩ njũĩ kwĩna mawega marĩa maroka, andũ arĩa mekũhota gwĩka atĩa, kũmĩrĩria. Tukĩrora rĩ, tondũ tũkoretwo ihinda-inĩ kana era ya digital, maũndũ gũkorwo mathiĩte matuĩkĩte digital, rĩu nĩ kwĩna social media na maũndũ maya, tondũ fine, nĩ kũrĩ na ũritũ wa kĩmbeca, but namo mateithĩrĩirie atĩa mwaka ũyũ wa 2023 gũkorwo industry ĩno ĩgĩkũra? Yeah, because nĩ thirikari ĩno ĩraingĩra nĩ ĩrĩa yarĩ ho nĩ yanjĩrĩirie maũndũ ma digital, no nĩoka rĩu nĩ hĩmbĩirie maũndũ, tũthiĩte wega. Mogarũrũku marĩa monekete, ĩteithĩrĩirie atĩa? Let me tell you, ndĩrakena where the world is going, na nĩkĩo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, marketing, it's an everyday learning. Gwĩthomithia. Ũrĩa twanjĩrĩirie tene in terms of marketing rĩ, right now we cannot shy away. Digital is the next Is the big king. thing, na yanjĩrĩirie hĩndĩ ya COVID, by the way. Na nĩ kana tũkwaragia tũtananjĩrĩria tũtananjĩrĩria program. Ndamisi toro ũrĩa ndakomire we. Ndigakiuge coke, ndigacoke ĩ mũrimũ ĩ. Ai, tũheo kanya kangĩ tũkomakome. Nona tene rĩ, hĩndĩ ĩno ya COVID rĩ, kĩrĩa kĩatũmire mwanjĩrĩrie rĩ, kwarĩ rĩrĩ, tũtingĩhota nĩ ũndũ wa COVID, nĩ ũndũ wa social distance social rĩ, distance. Twathiaga ũgoka virtual, ũkaiga oya thimũ yaku wĩhũre mbica he ũrĩa mũgũ-connect. Andũ a digital nĩ makĩũĩ, andũ makahota gũtwĩrorera wĩ mũciĩ na kĩ. Nĩwona i maũndũ maingĩ tũkĩanjia kwendia online. Tene rĩ, Twokaga tũkagekĩra advert kana ũgatũma andũ on the ground, nĩ tũrendia Blueband, reke hũthĩre Blueband tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩka atĩ kana hihi reke njuge ona Vasco, ũgathiĩ ũkaneana flyers. Nĩwona thikũ ici digital rĩ, people, they, I'm telling you, this is the way the world is going. No ũconnect na mũndũ, andũ ona maragũra mĩgũnda ona through the platform, ũkorwo ũigĩte strategic things. Makinya. Makinya marĩa magĩrĩire. Ona thaa ici ningĩ kwĩ andũ matwĩrorire ona me US, ona me ona diaspora. Facebook Live, Facebook Live. Yes. Yes, ona mũndũ wĩ Dubai kana kĩ. Tene rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa Uber, Yes, taxi online cia kĩrĩu. Kana Bolt kana kĩ. Tene kwarĩ taxi. Tene rĩ, ũngĩathire, mũndũ aimaga nja, ũgathiĩ ũkamĩetha harĩa ĩrĩ. What is happening now, ũkorwo wĩna app, ĩtiguo? At the comfort here, ũkĩrĩkia rĩ, ũgetia, ũgwĩtia kĩrĩa, Bolt kana kĩrĩa, ĩgũka. Ĩgoka. Mekũhũre atĩ ndakinya haha, ũkoima. What does it tell you? Digital is the next nĩ big thing. Ĩrahũthia maũndũ. Nĩ ĩrahũthia maũndũ. Koguo ũrĩa ndĩrona nĩ tarĩ rĩrĩ, tondũ of course nĩ ũndũ wa maũndũ gũcenjia rĩ, koguo nĩ maũndũ ma tene mara incorporate rĩu no ũkũ incorporate rĩu nginya digital, koguo ciothe no nginya cingĩrane, koguo nĩ ĩrateithĩrĩria mũno kũ Mũno. market. Mũno. Arabu ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ, andũ nĩ matuĩkire busy. Ui, mũno. Mũno mũno. Ta rĩu we rĩ, thaa ici nĩ ũrenda, nĩ ũrageria kũmenya andũ mekũrĩa kĩranji kana kĩrĩa kĩrĩa ũgwĩka, atĩ nĩ ũrenda gwĩka maũndũ, nĩ ũrenda gũthiĩ kũgũra mũgũnda na ndũrĩ na time ĩyo. Tũthiaga ũkona kambuni fulani rĩ, oh, me haha Facebook-inĩ, ehe, nyamũ yao ĩ haha, magagwĩkĩria pini, nĩwona ũkahota gwĩka atĩ ũkamenya. Ũgatwarithia. Ũgatwarithia. By the way, digital ĩrahe mũndũ actual whatever it's been done. Tũtũrĩa twĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩ, kamũgũnda gaka ke Konza rĩ, ke 20 kilometers, gĩ 50 kilometers, no 20 ũkamenya nĩ maita merĩ. Thikũ ici people are really educated. Wamadropera pini, nĩ gũkwĩra o enyewe. Nĩguo. Proximity ona andũ mathiaga makagũra mabu, makamenya block ĩyo kũrĩ ĩrĩ. Oh, already. Ona ũtathiĩte. Ona ũtathiĩte. Ona arĩa marendia nginya thimũ rĩ, i mũndũ marahũra thimũ. Okay, reke ngwĩre, digital rĩ, it has easen people life, easening people's life. Yes. On Saturday nĩ twarĩ na andũ mendagia mĩgũnda mbere, twarĩ na the current government spokesman na nĩ aheanire a lot of ciĩtagwo atĩa, data ya andũ arĩa me diaspora, because dola ĩkĩongerereka, ithuĩ rĩ, of course andũ arĩa me diaspora nĩ marateithĩka nĩ andũ tondũ maratũma mbeca, of course cigũka cirĩ nyingĩ. Koguo gwatuĩkaga it's a very good time mũndũ thaa ici wĩ na kũrĩa angĩkorwo na mbeca handũ kũigithia. So as much as gũkoretwo na moritũ gũkũ rĩ, I can say maybe no tũhe hihi andũ arĩa mena nja gũkorwo makĩigithia gũkũ rĩ, nĩ ĩkoretwo ĩkĩmabĩva, na tũrona thĩinĩ wa real estate nĩ andũ arĩkũ, nĩ andũ nĩ gĩcunjĩ kĩigana atĩa hihi roughly, kana hihi ona Vasco maigithĩtie mena nja mahũthirwo nĩ maũndũ, tondũ ĩkĩambataga he andũ marabĩvwo. Ona reke ngwĩre ũndũ ũmwe, this life is funny, let me tell you. Angĩ maraiga gũtirĩ mbeca. Okay, kwĩna separate entities. Namba nene nĩ ĩrĩa no kwĩ andũ, even not even diaspora, ona gũkũ Oh yeah. he andũ. That is very true. He andũ kwĩna mbeca, he andũ mararigwo nĩkĩ mũroiga. Koguo kĩrĩa ĩreka he Makoretwo segment ya mena andũ kamũthithũ. Yes, mena mbeca na he angĩ matarĩ, na ũrĩa matarĩ ũkona hatirĩ biũ kana magakorwo na ũnyihu, no he angĩ mararigwo it's booming for them, na nĩ gũtegemea also sector ĩrĩa ũrĩ. Okay, yes, that's true. Also the sector ĩrĩa mũndũ arĩ, no menya kwĩ tourism, kwĩ andũ a Rĩu andũ a export cia mahũa reciria nĩ mararia tũkĩaria. Exactly, you see? Because they are booming, their sector is booming. Koguo rĩ, na kĩrĩa tũra encourage rĩ, even what ũguo oiga ũhoro wa andũ a diaspora, we are really encouraging. Wega rĩ, there are a lot of Kenyans mathiĩte mabũrũri na nja, Dubai kana Qatar. Kĩrĩa nyonete even in my Vasco company, nĩ tuonete andũ a Qatar, andũ a dia maroka mageka atĩa? Makaigithia. Na nĩguo tũrenda kũma encourage andũ arĩa menja, kindly come and build your home. Ona wathiĩ kũu nja ũrĩcoka, tondũ no kũ kũrĩ andũ anyu, onokorwo nĩ wathire wĩ wika, bado kũrĩ ona andũ anyu. Na nĩ ndĩrakena andũ arĩa maroka makaigithia back into their kĩrĩa. Tũtirenda andũ marute mbeca, tondũ nĩ still ona ĩyo nĩ ĩra build economy. Andũ matinde magĩtwara kĩ, tũtirenda andũ matware kĩrĩa. Build our nation. Tũtikinyĩte Twake ina bũrũri witũ. Tũtikinyĩte ICU, onokorwo twĩ general ward, reke nyambe njuge ũũ. Twambe kahere tũramemia. Tũtikũingĩra ICU. Tũtikũingĩra ona HDU, tũtikũingĩra. Tũtikũingĩra. Tũtikũingĩria, no kana gaka reke tũkanache this economy. Can we Karere. nurture it? And it start with you. Tiga onokorwo tũkiugaga kũrĩa kwĩna Ndienda kuga thaa ici, but nona rĩu nĩ tugĩte atĩrĩrĩ, andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ kana andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ, there is, it's a contentious issue about corruption and no nĩtũrakĩmahoera these reforms that are happening and also maũndũ ma devolution na everything. Tũra encourage atĩrĩrĩ, andũ arĩa me diaspora na andũ arĩa maratũthi Kenyans, reke tũmeke atĩa mahote ku invest back. By the way, we have a lot of investors, even the people who are not Kenyans. Andũ a nanja. Andũ a nanja kuma UK, No, South. maikarĩte? Yes. Yes, they come. Okay, even though their, but their percentage is very, okay, it's like 11% or 12%. No turenda ka percentage maybe our foreign yongerere. Affairs yongerere, na nĩ ndĩrahoya andũ arĩa me in that section, Ministry of Foreign Affairs, mekũhota gũtũma a very good delegate. Yes. They are out. Ĩgũtwarĩrĩria. Ĩgũtwarĩrĩria why they should invest k back in Kenya, because what we have, we have a lot of manpower. Gũkũ kwĩna andũ mangĩruta wĩra. Mangĩruta. Very true. But they don't have that opportunity. Nĩ mĩeke. Ta rĩu rĩ, nĩ kũra graduateire andũ almost 50,000. Ndĩraroraga, ndĩrathomaga handũ universities, we have, yani andũ ma graduated. Kuma November rĩ. Ũrehũgũraga no graduation. No graduation. Ah. But where are the people going? We have a lot of manpower, na nikio tũra encourage people who are investors, come and invest back, onokorwo nĩ factory you are coming to set up, because about Vision 2030, ũhoro wa health, ũhoro wa manufacturing, and Kenyans, we are coming up well in terms of manufacturing, and we have a lot of manpower. Koguo ona arĩa megũka rĩ, nĩkĩo onaga atĩrĩ, tũrũ nĩndonaga our deputy areraga andũ atĩrĩrĩ handũ ndĩrona na akĩaria, ndiũ kana kũrarĩ na gũkũ ikamba-inĩ ũhoro wa China. Mararĩ aingĩ gĩtarenda kuona only the CEO na financial acio othe makorwo meki Kenyan. Kenyans. Yeah, because we have a lot of my power and okay, ndĩrenda ku encourage cheap labor, but nona hĩndĩ kwĩna a lot of manpower rĩ, or even the labor, it's not really expensive. Okay, ũkũhota ku contract andũ aya. Kana ona mũndũ wĩ engineer rĩ, thengia ararehagwo 150,000 rĩ, gũkũ Kenya no one na 50. Okay, ndiaiga that's the nini, but there is a lot of manpower. The competition is so high. Koguo rĩ, kĩrĩa tũngĩ encourage andũ a diaspora, mangĩhota kũigithia rĩ gũkũ bakira, nĩ nyonete ũguo, nĩ nyonete makĩgeria gwĩka atĩa, kũigithia, na arĩa maraigithia thaa ici, by the way, next year, on some few years, 1 year or 2 years to come, ndakwĩra arĩa mekũigithia thaa ici nĩ mekuona maciaro makĩrĩa maigithĩtie. Makĩrĩa maigithĩtie. Yes. Right, tũgathiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ gwĩtwo Lea Muthoni. Tũraria ũhoro wĩgiĩ mwaka ũkoretwo ũhana atĩa hakinya nĩ wĩigithia, hakinya nĩ economy ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtariĩ, tũkĩroraga advantages kana ona maũru ma gũkorwo ũkĩritũhĩte ũguo. Na gĩkĩmona kũrĩa mwena wa Facebook, Evumbush gagĩkuona na Njoroge Rehab na mũndũ ũgwĩtwo Charles Kabukabu, nĩ ngatho nĩ gũikara thĩinĩ wa mũtambo. Ririkana no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, na wĩho no ũkorwo ũgĩkĩhotania ciringi ciaku 300,000 kana ciringi 100,100. Ũrĩa ngwĩrire nĩ kũgeria mũnyaka wakwa harĩa thĩinĩ wa Mpesa paybill, ũgekĩra 137171 ndemwa, ũgekĩra K na ciringi ciaku 99. Kahinda gatarĩ kũraya nĩ ngũkorwo ngĩkĩnengeria mũhotani witũ cekeri ciake, na ithuĩ tũgagĩthiĩ na mbere. Na ngwenda tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo, nĩ wagweta devolution. Na nĩ ĩkoretwo ĩho, nĩrahingirie mĩaka 10 kuma rĩrĩa yakĩrehirwo. Na nĩtuonete kũndũ tũta-expectaga mũndũ no agũre mĩgũnda gũkĩhingũka. Ta rĩu gĩcũa-inĩ nĩ kũrarĩ na mburoti nyingĩ ciĩkuo, ndĩronaga cikĩendio Malindi, andũ makoya mĩgũnda mĩnene mĩnene magathiĩ makarĩma. Very true. Ngwenda tũnyitanie maũndũ merĩ, devolution nĩ ĩteithĩrĩirie na bado kĩndũ gĩgwĩtwo farming, tondũ ũrĩmi naguo wĩ real estate. Gũkoretwo kũhana atĩa na mĩeke ĩrĩa ĩho nĩ ũndũ wa devolution, na mũno tũkĩrongoreria ũrĩmi? Before devolution rĩ, kwarĩ national government. Yes. Na the whole of essence ya devolution rĩ, nĩ kũrehe metagwo atĩa, development kana Ũthii wa na mbere. Ũthii na mbere mashinani. Kani we have 47 counties, kana gĩthii nĩwona kũu kwĩ macani maingĩ mũno mararĩma, nĩ mekũhota. Nĩ njugaga atĩrĩ, tondũ tata ũigire na tũ president 47. Governors. Yeah, governors, tondũ mũndũ harĩa national wĩ ũmwe rĩ, nĩ waririkana kĩrĩa no na kaira no aya rĩ, nĩ mekũhota kũmenya atĩrĩrĩ, devolution nĩ ĩteithirie, tondũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire hau, the governor, their excellency rĩ, they know what is their challenge upon the kana ta wa Matangi kũrĩa tũkiumĩte rĩ, andũ arĩa Kiambu rĩ, nĩwona i nĩ kũhota kũmenya what are the kĩ mabata maku. Mabata makuo. Na at the same time rĩ, nĩ mahotaga kuongania revenue in a very good way, tondũ rĩu nona tũrĩu hĩndĩ ona makĩenda kuongania mbeca cia ku develop that county rĩ, nĩ tengemeaga infrastructures. I don't know ũrĩa ingĩmĩta na Gĩkũyũ. Barabara, Na tũgetaga through the land rates, nĩwona? That is one. Through parking, hĩndĩ andũ mathiĩ maiga kĩrĩa, ũkona he andũ Maraciongerera. Ya Nairobi nĩ nyongerera. Na ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo license, andũ arĩa mareka business, operating biacara. License, nĩwona mangĩkorwo na infrastructure mahote kũngania rĩ, nao rĩ mongania nyamũ ici rĩ, mahote gũtũhe services iria ciagĩrĩire. Kĩndũ ta maĩ tũgakorwo twĩ namo mĩciĩ-inĩ, nĩwona kĩndũ ta mathibitarĩ, kĩndũ ta macukuru. Na rĩu mau nĩmo maũndũ ma magucagĩrĩria aigithia. Yes, aigithia. Now also even the tertiary programs, because onacio rĩ, apart from university, nama twĩna group nene rĩ mathiaga into tertiary college. Technicals. Technicals, whereby people, mũndũ ũtanetwo university rĩ, and you know people who are in the very tertiary rĩ, acio nĩo mateithagĩrĩria ũkũrithia wa economy. Economy. Yes, so koguo devolution nĩ yũkĩte na ĩgateithĩrĩria mũno in the real estate. Ta rĩu andũ arĩa tũngĩenda kũruta title rĩ, ti ta ũrĩa tene twathiaga Nairobi Ardhi House. Nĩ gũkoretwo na kĩndũ in the what do we call, in the counties cianu rĩ, no naruta kũndũ ta Nanyuki, tondũ ndĩronire nĩ maramuvire obici ciao cirathiĩ Rumuruti. You see, kane harĩa Kiambu kwĩna Thika, when you go to Mombasa there is a Ona Gĩkũyũ anga Kilifi. nĩ maraheirwo side yao kũrĩa gwa Kĩgathĩ. Yes, you see, koguo rĩ kwĩna maũndũ maya mothe, and also he's my friend. Nĩ ndamũgeithia mũno, my, Surveyor. my colleague, ndamũgeithia mũno. Tũkoragwo nake in the nama, as a real estate rĩ, nĩ tũkoragwo na kĩama gitũ. Na hau nĩho ngwendaga tũke, tondũ naguo mwaka ũyũ rĩ, nĩ tuona matuba maingĩ mũno thĩinĩ wa kambuni iria cikoragwo cikĩendia ng'ũndũ, tondũ nĩ twĩ nĩ industry nene, na kĩndũ notĩte nĩ kũrĩ na demand nene mũno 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 And we mũno. can In fact, never gwĩciria no fill it. tũhũnie andũ. Tũtingĩhonia. Tingĩhũnia andũ demand ya ng'ũndũ, tũrĩekaga twambatĩte, tũrorete na igũrũ. Nĩ gũkoretwo na mĩambato mĩikũrũkĩro, tũkona kambuni ingĩ igĩũka tũgaciona thĩinĩ wa media, andũ magate mbeca ciao. Mogarũrũku mau rĩ, hihi na gũcũngĩrio na gũthondeka kĩama kĩa RESA rĩ, gĩcangĩria atĩa maũndũ-inĩ ma real estate? Kĩrĩa tũrenda rĩ, tũrenda kũ restore confidence in the real estate, na andũ aingĩ rĩ makoretwo, let me tell you, in the vision 2030 rĩ cia government, tugire kwĩna agriculture, kwĩna ũhoro wa health, Health, yes. sector, na he ũhoro wa manufacturing na, Na affordable housing. Housing, yes. Na ndĩmĩroraga maita merĩ. Mũndũ no oke agũre nyũmba, kana na nĩkĩo ũrona thirikari ĩkiuga ũhoro wa housing levy, kana mũndũ akagũra handũ kaburoti akahota Akeyakĩra. Gwĩka ta rĩu twĩna major cities ta Nairobi, Mombatha na Gĩthumo na Naikuru. Naikuru, yes. Let me ka, icio kwanza inya, na andũ rĩ maramuvu kũrĩa macinani, tondũ gũkũ nĩ kũ kĩ mĩtũrĩre ĩko ya gũka ĩkate mĩeke ya mawĩra. Ta rĩu inyuĩ mwĩ gũkũ in the media, but now rĩ maraikara kũ? Hĩndĩ ĩrĩa waima haha wĩra ũrathiĩ ũgaikara kũ? Na thaingĩ mũndũ akona atĩrĩrĩ, handũ ha kũrĩhaga rent thaa ciothe ngiri 20, ngiri 50, tũrĩa tũrĩhaga nginya ngiri magana know, merĩ rĩ, yes. nĩ tũrĩha magana ona 500 rĩ, mũndũ akona reke eke atĩa, agũre Ebange. Kahandũ rĩu rĩ, nĩkĩo wonaga tũthiĩ rĩu tũgatinangia, tondũ rĩu tũtirenda mũgũnda mũno, ũrenda handũ mũndũ ũgũka gwaka kanyũmba gaku. 50 by 100 nĩ 50 by njiganu. 100 kana 40 by 80 kana kahava kana 100 by 100, kũringana na But ũhoti then wa 40 by mũndũ. 80 nĩ iratũrwo. Ĩ nĩ iratũrwo kũringana na counties. Na counties, Ĩ, okay. counties, nĩkĩo ndakwĩra ũhoro wa devolution rĩ, ũkorwo mena policies ciao. Kiambu ndũngĩka ũguo. 40, oh, Ĩ, Kiambu gũtirĩ? Nĩ itinangagio 40 by Oh, 80. nĩ kũrĩ? Ĩ, no Naikuru ca. Okay, Naikuru nĩ maregete. Ĩ, nĩ 50 by 100, koguo nĩ gũtegemeana. Koguo andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ mamenye mawatho ma mawatho kwao. Kĩrĩa tũrĩ otokorwo mũndũ agĩkwĩra ĩ 40 by 80 itiumaga taitũ, nĩ ciumaga taitũ, nĩ gũtegemeaga na counties. Namenya mĩgũnda ya Nairobi, ona gũkũ Nairobi gũkũ tũrĩ rĩ, ona kũrĩa gwakĩtwo kĩrĩa rĩ, He kũndũ ona 40 by 6 ũkona ũkarigwo kanyũmba gaka rĩ gaikarĩire atĩa. Kaiganĩire ha? Koguo rĩ, ũrĩa ngwendaga kuga rĩ, nĩgetha tũ form kĩama gĩkĩ kĩa RESA rĩ, tũmĩtaga Real Estate Stakeholders Association, tuokanire hamwe tondũ ona kũndũ gwĩkĩre tondũ ũgĩthiĩ mandagĩtarĩ rĩ, ũngĩona media mwahũra atĩ he ndagĩtarĩ ũhana, nĩ mokaga mageka atĩ kwĩna LSK ya lawyers. Ya Koguo in the real wakiri. estate we have RESA, na by the way ũmũthĩ twĩna dinner harĩa Kiambu Road. RESA rĩ, nĩ kĩama andũ mokĩte nĩgetha kwĩrwo atĩrĩrĩ, kaira ũtanagũra mũgũnda rĩ, geria kũmenya kambuni ĩno ĩhana atĩa. Are they part of the kĩ? Tondũ he yes, real estate, it has money, but are you delivering? Tondũ kĩrĩa rĩrĩ namenya, it's creating a solution, na nĩguo njĩraga andũ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ũra opening the business, are you creating a solution for someone? It's not about you. Tiwe. It's about creating k yes, of course you are making money, but are you creating a solution? Solution. Woka kũgũra mũgũnda na Vasco rĩ, woka tuge ndakũhe Kenyatta Road rĩ, nĩ ndĩrakũhe title. Nĩwona? Yeah. Koguo rĩ, nĩ tũrenda gũ restore kĩrĩa twĩna our patron, who is George Wachiuri, who from, oh, from Optiven, Optiven. Yes. Twĩna our chairman aretwo Kinyua wa Iratũ, ngĩcia andũ nĩ mamũĩ mũno, is our chairman. Nĩ tũrakoretwo twa elect and I'm happy, as lea niĩ ona niĩ nĩ ndaheirwo gaturwa Aya, wĩ mwena ũrĩkũ? Ka chief whip. Oh, nĩwe wĩmeraga- Chief whip in term of discipline na kĩ na what and what, tondũ rĩmwe nĩ wonaga rĩrĩ andũ nĩ mathire ũgatangatha mawĩra maku, ũkona he andũ no menya nĩ gũkoragwo na ũiru thĩinĩ wa business, mũndũ nĩ athire aruta signpost ya mũndũ. You know, we try to mitigate that. We should love, let me tell you, we don't compete, we complement. Compliment. By the way, when mbũri mũndũ ũmwe angĩka wega rĩ, maũndũ maya nĩ gũkoragwo na flow ya biacara, no mũndũ ũmwe angĩka ũru, ta rora ũrĩa mwaka ũyũ ũrĩa twanjĩrĩirie, ũndũ ũngĩthiĩ ũru rĩ, nĩ Mũhũragwo tũaffectagwo inyuothe. Ithuothe. Koguo nĩ tũhoyaga andũ arĩa me real estate-inĩ, kindly let us do clean business. Nĩ anai kĩrĩa na nĩkĩo ona resa ĩũkĩte na twĩ obici citũ harĩa Thika, kĩrĩa Thika Road, harĩa Spa Mall. Kũu tũkĩte twĩ ta kĩama kwĩra andũ atĩrĩrĩ, no ũke na ũigithie through kambuni-inĩ na ũhote gwĩka atĩa, gwĩka maũndũ marĩa wendaga. Tũtirenda andũ mate Na mbeca. njĩra nyumanĩru. Ĩ, na okay, ti andũ othe, by the way rĩ, nĩ njugaga atĩrĩ, kwĩna success story, andũ na matigage kuona ũru thaa ciothe, tondũ okay, but humans are human. Wota kuona wĩ mwega, maũndũ 10 weka wega, no kaũndũ kamwe gagatũma wĩke atĩa, tondũ nĩ twĩna ũhoro. Success stories cia andũ manaigithia na mũndũ ageka atĩa, reke akagĩa njuge na kĩndũ. Na makĩ na nikĩo na tũtigũtiga kũhe andũ mĩgũnda ona kũgũra manyũmba, no tũgwĩka maũndũ macio mothe. Haya, reke twambe tũikĩrie, tũgĩcokereria nĩ tũkwaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo renting, tondũ nayo nĩ tũgũkĩrora ũrĩa ĩkoretwo ĩhana mũno, commercial properties. Oh, he yeah. kũndũ ũrathiĩ ũgakora malls citirĩ na andũ, mũndũ ambatirie nyũmba no ndĩrĩ, na tondũ we othe no real estate. Oh, yeah, true, true, true. Tũgũcokeria twarie maũndũ ta mau, no twambe tũikĩrie, tũthiĩ tũkunde tũmaĩ, tũgĩre nditi, tũgĩcokereria ngorwo ngenengerie mũhotani witũ cekeri ciake 100,000 kana 300,000 kana ciringi 10,000 ta bonathi. We wageria harĩa thĩinĩ wa 137171, wĩkĩre ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99. Twambe tũikĩrie, tũkunde tũmaĩ, tũracokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Mi nakwambia matrick zetu zote leo jo zimekataa. Zote zimeuma nje. Hebu leteni hiyo simu hapa, mtawafundisha mpaka lini? Ndio hiyo sasa, hii mwatuma kwa kila contact zake. Umeweza. Ndio hiyo kazi kwako. Ann, aki please nitumie saa hizi. Wanataka kuchukua simu yangu. Tuma haraka. Mbona wachukue simu juu ya fare? Sawa, wacha nikutumie. Betty, una sound different. Uko sure ni wewe? Ama nyinyi ni wale mna swap sim card za watu? Oh, kwisha nyinyi. Na wa report sahi kwa 333. Are you receiving unknown calls or SMSs? Stop. Jiulize, ni ukweli ama ni con? Report conmen. SMS their number to 333. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. identify yourself? Oya oya mzito eh? Hey, wewe hebu kam ni kuplug niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse, hapa utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come ni kuplug. Mũrumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a ndarama ona ciĩgamba ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Because Maggie tũgacokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV mwĩroreri tũthiĩte na mbere gũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Na ririkana rĩu tũraikara thĩ tũkarora mwaka ũrĩa ũhana, and it's very advisable, by the way, ndũkone tarĩ kaũndũ kauguo wona kanya ihinda-inĩ rĩrĩ kũhorerete. Hihi twakĩrĩa thigũkũ ngwĩra he thikũ tutamenyaga nĩ Monday kana nĩ Tuesday, 26 27 nĩ tũkoragwo tũkĩrigwo nĩrĩ. Koguo hĩndĩ ĩyo no ũikare thĩ wĩte kamũcemanio ũrore ũrĩa wa perform, tondũ mũndũ akũraga na kũmenya mwaka ũyũ ndĩrekire ũũ wega, ũgakĩongerera next year ndĩragũire haha haha nĩ tũkũrekebisha ũguo, na nĩ mĩena yothe. Na gwĩrĩ thaa ici tũrarora mwena ũgwĩtwo real estate, mũndũ ũkoretwo akĩigithia, na no tũkenda mawoni maku we ũkoretwo hihi ũkoretwo ũkĩigithia kana wĩ fundi, wĩ mwendia wa hardware. Ndĩraigua mathimiti mena goro handũ ha mahiga rori anga nĩ mwĩkĩraga mahiga maũndũ mau mothe mĩgũnda, twarie maũndũ mau mothe kũndũ real estate nĩ nyitanĩte nĩ kuruhanĩte na kũndũ kũingĩ mũno, na nĩ industry ĩnyitagĩrĩra economy no na njĩra nene mũno makĩria. Na tũgĩthiaga na mbere o ta ũrĩa ngwĩrire tũgĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti, ngwamba kũnengeria mũhotani witũ cekeri ciake ciringi 300,000 kana 100,000. Na ririkana ũraikara ũkĩnengagĩrio nginya bonus ya ciringi 10,000 harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku ũrekĩra paybill ya 137171, account nĩ mũgekĩra ndemwa K, ũgekĩra ciringi ciaku 99. Nĩ 137171 na ndemwa nĩ K, nĩ ũgekĩra ciringi ciaku 99. Nyagũthiĩ nĩwe mũhotani witũ wa ciringi 100,000, na nĩ wega ndĩkĩmũnengererie cekeri ciake mũndũ gwĩtwo Charity. Charity, wĩ mwega Charity? Hello. Hello, how are you? I'm fine, thank you. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩrĩ o haha hetagwo Kangemi. Kangemi o haha Nairobi? Ĩĩ. Ndũrĩ ũrathiĩ thigũkũ kana ndũrabanga? Form ndirĩ ndĩragĩa na form. Nĩ form nĩ itajipa. Ĩĩ. Na nĩ ũgakĩgeria mũnyaka waku kũrĩa mwena wa 137171. Ĩĩ. Rĩu nĩwe wehotanĩra ciringi ciaku 300,000. Ndio hiyo form. Form imejipa. Nakwambia. Rĩu wĩ mbere. Nĩ mbere no nginya rĩu ndĩharĩrie. Ndĩraugĩte ndigũthiĩ. Rĩu ona ũngĩenda gũthiĩ Mombatha? Ndakwĩra. Gũtirĩ mũndũ ũkũgirĩtie. Nĩguo. Thengiũ mũno na ũkĩgĩa na mũthenya mwega na thigũkũ njega. Ona taguo, thank you. Asante sana. Karibu. Right, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Charity Nyagũthi nĩ wakĩigua ciake akĩrĩ nacio ciringi 300,000. Nĩ mwaka ũkoretwo wĩkuo na niĩ na ndĩraiga ndikuga nĩ nguga nĩ mwaka ũkoretwo wĩ wa lessons tondũ o kĩhuhũkanio o gĩothe nĩ kũrĩ na maũndũ marĩa twĩbundithagia. Ngũkũragia ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo andũ arĩa mena rentals, especially ma nyũmba tuge commercial marĩa makoragwo na mawabici. Wanaingĩra he malls ingĩ ũingĩraga ũgakora maybe even mall ĩyo nuthu ndĩrĩ na andũ na oh, you know how has it been mwena ũcio? Arĩa maybe maratũthikĩrĩria thaa ici rĩngĩ matũjoinire, njĩtagwo Leah Muthoni, nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa Vasco Real Estate. At the same time I'm a consultant. I'm a consultant maũndũ-inĩ megiĩ marketing, how gũtarana. Okay, marketing o yothe. O yothe, especially If you in have- real estate and also a renting. Ngwenda nĩgetha njohote gũcokia Kĩũria kĩũria kĩu, kĩu gĩakwa rĩu rĩ, he kĩndũ gĩtagwo market, know your market and what is happening around. Ta rĩu rĩ, harĩa ngoragwo taũni, reke ndige kwamba kũmĩ mention rĩ, wahota kuona building ĩno rĩ, ũkona nĩ ĩraingĩrwo mũno, ĩno ĩkaga. Rĩmwe mũndũ nĩ ataraga mathabu. Tene rĩ, nowadays rĩ, andũ nĩ mawakire, reke ngwĩre, COVID nĩ yatũrutire maũndũ Maũndũ manene maingĩ. Maingĩ mũno. Ona thaa ici ũroiga atĩrĩrĩ, ona thaa ici gwĩ kũnyihu rĩ wa mbeca rĩ, andũ nĩ macikaga kĩndũ gĩtagwo alternative na ũrĩa ũngĩka, but you still do your work. Andũ kĩrĩa mekire rĩ, tarĩu mũndũ wendagia nguo rĩ, handũ ahingũre kĩrĩa rĩ ĩtagwo atĩa, ahingũre handũ business arĩhe license rĩ, akona niĩ ngwĩkĩra online, agapostaga tũkuo tũrĩa athiĩ arehe, ageka atĩa, akadeliver, agakwĩra kũ deliver within Nairobi rĩ nĩ free of charge, no waima kĩrĩa nĩ tũgũkũrĩhĩria kabii kanini kakĩ. Ngakũrĩhe. What does it tell you? Ũrĩa andũ mathiaga mageka maũndũ manene in the malls rĩ, okay, kwĩ andũ monaga time magathiĩ in the mall kana gũthiĩ gũ shop, na he andũ megwĩka at the comfort of the kĩ. Kuma mũciĩ. Yeah, ya home. Even nowadays, even food, let me surprise you, nĩ kũrĩ andũ mathiĩte even online. Ũgathiĩ kuna kwĩna Ũgathiĩ Glovo, irio. Kwĩna andũ aya mathia Hau ndikinyĩte. Spinach kĩ kĩ, kũna andũ Irio makadeliver. ikarehwo, ĩ. Kwĩ market ĩyo, na kwĩ angĩ rĩ, mũndũ arenda gwĩka into the comfort gũtuĩka kwĩna still andũ angĩ rĩ, especially in the urban setup, andũ arĩa mena manyũmba, see what is happening. Ndũngĩhota kuga atĩrĩrĩ, tondũ nyũmba yakwa ĩ handũ kĩrĩa rĩ, ĩ handũ very prime rĩ, nĩ ngũrĩhia ũndũ fulani, maybe per square feet uge ũkũmĩrĩhia na 150. Na andũ, let me tell you, tarĩu reke ngwĩre a very good example. Andũ marorera mataũni, magathiĩ Thika Road, magathiĩ Kikuyu, magathiĩ Makauma magathiĩ Mombasa Road. icigĩrĩra-inĩ, Nona marathiĩ gwĩka atĩa? Maratwara tarĩu mona mawobici maingĩ rĩ, andũ me mawobici around the outskirts of Nairobi. That's true. What does it tell you then? We mwene nyũmba rĩ, geria gwĩka atĩa? Kũgũithagũithia. Na tene rĩ, he masharti makoragwo me manene, na nĩguo njĩraga andũ ũkuga atĩrĩrĩ, atĩ ũrenda kũheana deposit ya mĩeri 3 na one month rĩ, quarterly, kũu nĩkuo he maũndũ tugaga ilipitwa na wakati. Geria kũrora your market, tondũ nyũmba yaku ĩgũikara hau thĩ wĩna rũni, warwakire nyũmba ĩyo na rũni. That's true. It's better wĩke atĩ ũkuga atĩrĩ, one month rent na deposit. Ngwĩciria maũndũ marĩa matũmĩte nginya nyũmba icio ciage kũihũra rĩ, maybe because of the conditions. But now, but check your market, how was the dynamic? Mũndũ rĩ, thikũ icio ona ũngĩthiĩ Lavington, ũngĩthiĩ mĩena ya Karen rĩ, ũkona mũndũ oete kĩmansionate, araikara igũrũ na business yake ĩ thĩ. Ĩthĩ. You see, mũndũ media aroka areka maũndũ, ũgaikara kĩrĩa ũgeka atĩa. Koguo rĩ, people wa tarĩu he handũ ndĩrathiĩte it's just a consult, a marketing firm. Na thiĩ kũndũ nĩ kũndũ residential, ũrathiĩ gũkũ Kilimani, ũgakora igũrũ nĩkwo araikara maraikara, no thĩ nĩ kĩ? Nĩ biacara. Nĩ biacara, because ũrĩa tugire ũhoro wa digital is the biggest next thing. Koguo andũ arĩa me kĩrĩa in the commercial building, let their conditions they have been really affected, let me tell you. Na tarĩu hĩndĩ tũrageragia kwaria na andũ atũ, nĩ tũkĩaragia na andũ acio, nĩ tũ networkaga andũ arĩa me in the businesses, na ũngĩrora andũ aya agithia anene a mabengi rĩ, nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ makoretwo me maritũ. Ona andũ arĩa marahotaga kũrĩha mahetwo marũni maya rĩ, ũkona kwĩna ũritũ onao mũndũ ũtarĩ wa default nĩ areka atĩa? Nĩ ara default. No rĩmwe ugaga atĩrĩrĩ, reke ciringi onogo ti ciringi na ciringi rĩ, but tulegeze conditions. Kana wenda nyũmba yaku rĩ, ona rĩmwe umere atĩrĩrĩ, waingĩra haha rĩ, reke mweri wa mbere ĩkorwo ĩ free, nĩgetha kairũ ũkorwo wĩcetete kĩ. Wĩbange. Wĩbangĩte, tondũ andũ, people are coming up. The demand, it's too much, the demand. Andũ makĩte. Kwĩragwo when the demand is so high, the supply goes down. When the supply is the demand, demand, yeah. Andũ arĩa maneka ndekire economics. Ĩyo nĩyo nĩ Yeah, business. ĩyo ndamĩkĩte primary, I mean, sorry, secondary, Secondary. Business. Yes. So it's those are the things people need to look into. For sure andũ nĩ maraka manyũmba no makaga andũ. Andũ, yes, especially icigĩrĩra cia Nairobi rĩ, kwĩna thĩna. Kwĩna thĩna. Koguo rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ kũrora what they can Thĩna do, wĩ tondũ ha. Maũndũ maya rĩ, no nyũmba ici no cigĩe andũ, no nĩ magerie kũlegeza ona ũhote gwĩtaria kũgũithia gũithia, tondũ thengĩ mũndũ ũyũ okire akire na rũni. I know. It's better wone ciringi icio 10 gũkĩra gũciluzi ciothe. Ai ai, handũ ha ũhotete ciothe. Yes. Nĩ wagweta kĩndũ gĩa bata mũno kana andũ a bata mũno, mabengi arĩa makoragwo, tondũ we can't survive tũtarĩ na marũni, especially wĩ in fact, wĩ biacara-inĩ o yothe, ona thirikari nĩ tũirio nĩ rũni. Financing mwaka ũyũ ũkoretwo ĩhana atĩa? For sure nĩ ũraigua onao nĩ marakaya, nĩ marakorwo magĩ tighten their conditions. Makarũmarũmia. Makarũmarũmia, tondũ na nathiĩ rĩmwe ũka ma approach kana ũkaigua ũrĩa maraigua, tondũ nĩ ũra interact nao. Nao. Magakwĩra rũme nĩ twaragia inyuĩ kwanyu kũhana atĩa, makorwo "Woi, andũ thikũ ici nĩwona ona rĩu kũrũmĩrĩra ona andũ arĩa mena marũni mao rĩ, nĩ marakorwo na ũritũ wa Na ũritũ. kũrĩha, ũkona mũndũ wĩna arrears, na nĩ ndĩroiga atĩrĩ, ihinda-inĩ rĩrĩ reke tũmanĩrĩrie kana mũndũ wĩna, ũkaigua mũndũ ona in terms of rĩngĩ ũrathiĩ ũgetio statement nĩgetha wĩke atĩ ũgakora okay, kwĩna ũnyihu. Koguo rĩ, reke njuge atĩrĩrĩ, every sector has been affected in one way or another, tondũ kũngĩanjĩrĩria na kũrĩa rũgongo rĩ, tarĩu ndĩraiguĩte gũtirĩ kũrarelease mbeca, ndiũĩ kana nĩ ũhoro wa ma Bado itirĩ cia irarekererio. macukuru. What does it mean? It trickles down from up. Maga kũrelease mbeca rĩ, rĩngĩ supply ũratwaraga mbembe na mboco na kĩ, matinarĩhwo. Ndanarĩhwo. Gwĩka atĩa? Kĩrĩa mekaga, mathiaga kũrĩ aciari. Government matirĩ mararelease kĩ Aciari, mbeca. cokai mũhuko. Rĩu no aciari rĩ, nĩ warĩa arĩa ũkona atĩrĩrĩ, kwa ithuĩ kwĩna mũkayo mũnene mũno mũno, no Ngai nĩ egũtũteithia, tũtũragio nĩ wĩtĩkio hĩrĩa kũrora expenses, tondũ haha nĩho financial management mokaga magatũtara kana he maũndũ wekaga rĩ, kana we waikaraga nyũmba ya ngiri 20 na nĩ ũrona kwĩna ũnyihi, ndũgĩthiĩ ya 15, still you live comfortable, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa, kana nĩ ũhoro wa irio, kana nĩ ũhoro kana nĩ wathiaga na ngari, kana warĩ wĩna ngari ũmĩhũthagĩra ni weekend, ndũkũmĩhũthĩra wiki, ndũkamenya ndahũthĩra wiki ndĩrĩ ndĩhũthagĩra 1000 o mũthenya, rĩu rĩ, ingĩoya transport rĩ, ngũhũthĩra 500 kana ngũhũthĩra 200. You try to kũnyihanyihia your expenses nĩgetha ũhote kwĩ manage kaira maũndũ magĩcokete normal. Nĩ twahutia kĩndũ gĩa kana maũndũ marĩa makoretwo makiumĩria, emerging trends, digital nĩ kĩndũ kĩmwe. Hihi ũkĩrora na muonere waku, kana nĩ real estate, ũrĩa gũgũkorwo kũhana, ona kana manyũmba-inĩ ma gũkomborithia, nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũkuona megũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria in terms of iria twĩtaga emerging trends, iria mũndũ wĩ thĩinĩ wa biacara ĩyo angĩhĩmbĩria gwĩteithĩrĩria? I know digital nĩ ĩmwe, ĩyo no nginya ithuothe kana wĩkũ no nginya tũhĩmbĩrie. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ mangĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩtigĩrĩra nĩ twa remain afloat? Yes. Okay, ũhoro wa digital na consistency. Kũrũmĩrĩria. Nĩ njugaga atĩrĩrĩ, o biacara yothe rĩ, nĩ yendaga kĩndũ gĩtagwo consistency. As much as nĩ tũgũthiĩ into the digital world, twĩke maũndũ kĩrĩa rĩ, ndũkae kũnoga, results itiũkaga immediately. Hau nĩho Kenyans rĩ, especially the young generation rĩ, nĩ mendaga maũndũ ma pap pap, na nĩ tũkoretwo na ũndũ kĩrĩa, tondũ mũndũ nĩ arenda rĩrĩ, gwĩtagwo atĩa, waima cukuru rĩ, nĩ ũrenda gũthiĩ kuona pap, ũgatuĩka discourage. Ko imagine trends rĩ, yes, menya you are not in this market alone, we are so many of us, but what will keep you? What is that one new thing? Tugire atĩrĩrĩ, what is the value are you giving to the people, kau ka unique thing? Koguo rĩ, ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ rĩ, nĩ ũhoro wa consistency and a persistency. Ona kwaritũha rĩ, ikara hau na ndũkanoge, kana indo ciaku wikagia even through WhatsApp kana kĩrĩ, be consistent with that, tondũ weka ũmũthĩ rĩu, ah, tondũ ndũnona mũndũ agwĩka atĩrĩ, reke Kenoge. Let me close my shop. Tarĩu ta ithuĩ, tarĩu andũ a mũgũnda rĩ, ũgũtwara andũ mũgũnda, ũkamenya nĩ ũrahũthĩra maguta, ũgatwara mũgũnda, mũndũ ndanoka kũgũra. Koguo, but that consistency, gũtiaga ũmwe kana andũ erĩ megoka meke atĩa, magũre your product. Koguo consistency is the thing in the business, andũ arĩa me in the business, tondũ andũ mũndũ arĩ rĩngĩ ndikwenda thaa icio, No nĩ ũrĩonaga ai Lea nĩ atinda akĩposti kamũgũnda kamũgũnda ka ngũriba kamũgũnda ka ngũriba. Maybe 6 months down the line ũkahũra thimũ, "Eh, Lea, nĩ ndonaga nĩ wendagia ĩ." Tondũ nĩ weka atĩa? So consistency is the key. Na ũrĩa tũre market, reke andũ ma embrace, tondũ people nowadays do things at the comfort of their offices, at the comfort of their homes, at the comfort of wherever they are. Ona mũndũ agĩ travel nĩ arahota gwĩka atĩa thikũ icio, ona nĩ ũkũgũra kĩndũ na gĩũke nyũmba-inĩ gwaku ona ũrĩ o thabarĩ. Things are like that. So those are the trending things about the digital marketing, but Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩegũtũteithia. Yes. Thank you mũno nĩ gũka, no nĩ njũĩ no ngĩenda kwĩwish andũ Merry Christmas. Twĩre kũrĩa Vasco tũngĩkĩmuona. Kana we kwĩna end of year party kana? Na nĩ tũraheana mbũri. All right. Yes, nĩ tũraheana mbũri hĩndĩ ĩno ya Merry Christmas, tondũ tũkaga na very good goodies, eh. Rĩu tũraiga atĩrĩrĩ, na twĩna offers njega. As Vasco Real Estate tũkoragwo harĩa Thika Town, harĩa Chania Quickmart building, hau igũrũ wa Quickmart, twĩna wabici hau first floor na third floor. Nĩ ũgũtũkora hau. Nĩ twendagia mĩgũnda along Nairobi Thika Super Highway. Twĩnacio Malindi, twĩnacio Nanyuki, Muruti. Kũu mũngĩtũhũrĩra thimũ rĩ, ndiũ kana nĩ nĩ gwĩka atĩ Yes, no, no, no. Ũngĩhũra namba itũ ya thimũ 0720 85 5454 Zero, kana mũtũkore in the Facebook page, twĩtaga Vasco Real Estate Limited, our website www.vascorealestate.co.ke, nĩ mũgũtuona. Na mahinda-inĩ maya ma mambura rĩ, we need one another. Ta rĩu nĩ tũrathika very young person today. Oh, no. Tondũ nona rĩu sherehe rĩ, let us be responsible mahinda maya ma sherehe. Na nĩ ũgũkinya kũrĩa ũrathiĩ. Ta rĩu nyona wĩ bara-inĩ ũkona mũndũ athire ta 130, 120, ũkarigwo atĩrĩ, ihenya nĩ rĩake enda kuonania, you see? But let us be slow. Na ona hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ kĩrĩa mambura-inĩ, ndamwendithĩria Christmas njega na maũndũ marĩa mothe mũreka, make sure we have a life and we have tomorrow. Spend well. January no ĩtwetereire. Reke ngwĩre, tũraria ta ĩ Mĩrũ ĩratũthikĩrĩria 2 weeks, ndĩronire gũkũ memes online atĩ andũ a January maka marĩa maciarĩtwo January magakia keki, mũgate nĩyo yakorwo wĩ keki, birthday babies ja January. Yes, and also let us celebrate together with our families. Let me tell you, hĩndĩ ĩrĩa wĩna kaũndũ, family comes first. With your loved one, arĩa mena opportunity, mena parents yao me alive, just spend with them. Thank you mũno, nĩ ngatho nĩ gũka gũkĩgana na ithuĩ, ona twagĩkwendithĩria thigũkũ njega. Thank you. Tũnjĩ tũgakĩonana mwaka mwerũ. Ĩĩ, tondũ Ngai enda. Ngai mbere. Mwĩrori wa Kameme TV, reke tũgĩtirithie hau, no nĩ wakĩigua maũndũ marĩa twagĩkĩarĩrĩria. As much as gwĩtaria ũrĩa gwĩtaria, ririkana nĩ kũrĩ na mĩeke na nĩ kũrĩ na mawega meho, na bata mũno nĩ gũkirĩrĩria na gũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere ona gũkĩrĩ na moritũ mau. No toguo tũgĩkĩrĩria mũndũ ũgĩtwo Mũthoni akĩhutia, nĩ wega gũkorwo ĩno nĩ season ya gũkorwo tũkĩnyitanĩra mũno makĩria, na mũno makĩria ona gũkorwo tũkĩheana na hihi mũndũ wĩna kĩmwe, tondũ ririkana we angĩkorwo ndũrĩ na tough time, ririkana he mũndũ wĩna ihinda iritũ handũ. Angĩkorwo ithuĩ nĩ tũritũhĩirwo ũguo, he mũndũ tondũ nderaga kĩhumo ngiri harĩ we yahota gũkorwo nĩ ranji, he mũndũ ũngĩ yahota gũkorwo nĩ sapa ya thikũ cigana ũna. Ikereka rĩrĩ tũkĩte kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni wa Mbũguo, nake etagwo Mũthoni, ngwĩciria ũmũthĩ yuma Mũthoni Day, nĩwe wa Fountain of Hope, akoragwo kũrĩa mwena wa Fountain of Hope Rescue Home. Nĩ ũrĩ weyũria hihi ciana iria maybe cikoragwo street-inĩ rĩrĩa cienda gũthiĩ kũrĩ, tondũ ndigwĩciria he mũndũ wendaga gũikara kũu forever, athiaga kũ, nĩ kũ angĩthiĩ? He twana tũtiganagĩrio, he mũndũ ũgĩaga mwana agacitiga, he mũndũ ũkĩraga agathiĩ agatiga ciana ciake. Koguo nĩ tũkwaria nake, nĩ arĩ na rescue home kũrĩa mwena wa Kabukũ haha Rĩmuru, twarie thabarĩ yake ĩkoretwo hana atĩa, na mũno makĩria thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ rĩa Christmas, ũrĩa tũngĩhota gũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nao. Na nĩ kahinda gatakĩrĩ kũraihu, no kwa ihinda rĩrĩ ngũkũnengeria ciringi 100,000, 300,000, ona kana bonathi ya ciringi 10,000. Ririkana ũrathiĩ harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, ũgekĩra paybill ya 137171, account name ũgekĩra kiugo kana ndemwa K, na ũgacoka ũgekĩra ciringi ciaku 99. 137171, account name ndemwa nĩ K na ciringi nĩ 99, icio nĩcio ũragĩkĩra, nawe ngakũhe mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 100,000 kana 300,000. Ririkana harĩa hothe ũrĩ. No ũhote gũkorwo ũkĩrĩ mũhotani, na mũhotani witũ wa gatatũ nĩndakĩmũnengeria kũrĩa mwena wa Kangemi. Wahota gũkorwo we nĩwe ũgũkorwo ũkĩrĩ mũhotani witũ wa kana, koguo geria mũnyaka waku, you never know kana nĩwe ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio ciringi 100,000, ciringi 300,000 kana ciringi 10,000 ciĩta bonus, ũgagĩkorwo ũkĩrĩ mũhotani. Tũgagĩthiĩ na mbere nĩ countdown, tũrakara countdown ya Christmas na kanitha itũ satani twarĩmainĩrwo kana ĩrĩ nĩ ihinda-inĩ rĩa kĩndũ gĩgwĩtwo Advent mũno, nĩ tũkoragwo tũgĩcokia ngatho, a lot of gratitude, no nĩ rĩkoragwo rĩ ihinda rĩega rĩa kũnyitanĩra na arĩa twendanĩte, rĩa kũnyitanĩra na gũteithĩrĩria andũ arĩa thĩinĩ wa society. Na njuga to hĩndĩ ya Christmas ika, nĩ wega tũgaikara tũkĩmabacagia, nĩ wega tũgaikara tũgĩciragia mũndũ ũcio ũngĩ, tondũ the essence ya gwetha indo ũngĩkĩrĩa ciria ciĩ wika, nĩ wega ũgakĩgayana na mũndũ. Na njugaga ndũrateithia mũndũ nĩ mũndũ ũtangĩhota gũgũcokeria ihinda-inĩ rĩu, kana mũndũ ũtangĩhota gũkũ return kana gũgũcokeria kĩrĩa wakĩmũhe. Na toguo ndagĩkwĩra, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Mũthoni wa Mbũgua nĩ ngatha na mũciĩ ũgwĩtwo Fountain of Hope Rescue Home, nĩ mũciĩ wa kũhonokia kana wa gũthara ciana hihi iria itarĩ na kũndũ ingĩthiĩ, hihi iria itarĩ na ciari anjire, total orphans, no nĩ wega.